pole pole tu bila wasiwasi, si ndio? Hindi ya igongona ria gukunguira hamwe na ciana iria ciikaraga na mawathe kuuma gicigo-inĩ kia Mount Kenya kiharo-inĩ gia thukuru wa University wa Kirinyaga. Igongona rĩrĩ kĩharĩrio nĩ gikundi kia rotary arĩa makoragwo makiheana ũteithio na kũrũmbũyania na andũ arĩa matehotete gũkũ bururi-inĩ. Kuringana na arugamiriri a gikundi giki kia rotary, monete ari wega gukunguira na ciana ici kuona kaingĩ makoragwo matiganĩirio. Our focus is on communities that are needy. Children with disabilities are as needy as everybody else. So we have other areas of focus. We deal with education, health, maternal and child care. Mũthĩ magite na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe, kũina ona gũkenanĩra, mũthĩ ũrĩa maugĩte ciana ici megũtũra maririkanaga. Magũtũra maririkanaga mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tondũ matirĩ mahota kuuma. Tarĩu ta twĩna mahota kuuma hĩndĩ ĩngĩ nigetha moke na nĩ magũtũra maririkanaga when they took part, magĩthiĩ maka dance. And you can imagine that some of these kids have not been out to mingle with other people, leave alone with other kids for a very long time. Mwena-inĩ wa arutani a ciana ici nĩ makenereire igongona rĩrĩ, makiuga nĩ rĩa ũguni mũnene kũrĩ ciana ici. Gwĩ cukuru tũrathiaga kuoya ciana tũgakora nĩ kwarĩ kĩrathi kĩu no gĩathirire. No gĩathirire tondũ thirikari ndĩamaheire mwarimũ aritaya kana mwarimũ athi transfer. No tũthiĩ thirikari ĩtuĩke ya kũheana arutani acio aingĩ mathukuru-inĩ na thukuru ciothe takorwo no ihote kũgĩa kĩrathi kĩu. Nĩ makenereire mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, makiuga nĩ ũnyitĩte itemi rĩnene harĩ ũkũria wa taranda ciao, ĩndĩ makoria thirikari yambĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia mathomo maya. Mawĩra mararuta na moko nĩ marateithia mũno tondũ there before ciana iratũraga o kĩrathi-inĩ mathomaga, but this time rĩrĩa maya na practicals nĩ tũrona mwana rĩngĩ ndarahota gũthiĩ wega gĩthomo-inĩ no ũkona wĩra wa moko nĩ araruta wĩra ũcio wega mũno. Ihinda-inĩ rĩu Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ, gũtigĩrĩra onao marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. You cannot say that you have if your neighbor and others who don't have. Really. And there's also the pride that you make somebody happy. In the case, that's part of the essence of living. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gitagwo Wainaina wa Kiarie.